Punctuality nĩ kũiga mathaa. Mũndũ ũcio ũigaga mathaa ma kwambĩrĩria ũndũ na kũrĩkia nĩguo tweranire, onanagia mũndũ ũcio nĩ aratabarĩra mathaa make wega. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa kuonania mũndũ ũyũ atĩ nĩ aratabarĩra mathaa make wega nĩ kĩndũ gĩtagwo kũ prioritize. Kũ prioritize nĩ gũbanga maũndũ kũringana na bata wamo. Ũkanjĩrĩria na ũrĩa wa bata mũno, ũrĩa no mũhaka wĩkwo. Maũndũ tondũ tũkĩbanga maũndũ marĩa mũndũ egwĩka mũcweri, he kĩndũ twĩtaga to do list. Maũndũ marĩa ũbangĩte gwĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ ũtakoragwo na mũbango ũcio wa ũrĩa abangĩte gwĩka ũmũthĩ rĩ, nĩ ũkoraga arĩmire gĩcigo kĩmwe, he gĩcigo ateire kĩarĩ na noe, rĩu ria nĩ inene kwĩ noe icio, tondũ ndarĩ na mũtaratara mwega. Ndararirikana ng'ombe ĩhũragwo mũnanda rĩ, aririkanaga ona ciĩna ngũkũma akauga na ici itiĩrĩga mũnanda. Go prioritize maũndũ nĩ kũbanga maũndũ wambĩrĩirie na marĩa ma bata mũno, ũkarigĩrĩria harĩa kĩanda na marĩa to mũhaka mekwo. Kwaga gwĩkwo kwa maũndũ mamwe rĩ, gũtirĩ ũndũ kũngĩthũkia, gũtirĩ kĩndũ kũngĩthũkia. Na nĩ wageithio mũno nĩ Dr. Kebisho. Nĩ ndakena mũno. Nĩ ũndũ ũcio ũkabanga maũndũ maku wanjĩtie na marĩa ma bata mũno, ũgoka ũguo atĩ ingĩrĩkia ũyũ no njĩke ũyũ naguo nĩ wa bata, harĩa mũico biũ ũgatigia marĩa to mũhaka mekwo. Gwĩtagwo gũ prioritize. Ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo self organization. Toguo tũkire gũkũ twaikara thĩ twambĩrĩria kũmemerekia rĩ, nĩ no ũikare haha thĩ wanjia kũmemerekia wĩ nuthu, ũririkane microphone ciaku ciĩ kana earphone ciaku ciĩ ngari-inĩ. Nĩ andũ aigana mathiaga akinya mũgũnda agakora ndanakua theci na nĩ ekũbataraga kwenja thangari. Kana thire na theci. Ĩ nĩ handũ ha icembe. Ona thire na theci na ndanakua rũhiũ. Ĩ nĩ ona kana kĩthieki. Tondũ wa, organization ĩngĩ ĩtũmaga mũndũ ahũthĩre mathaa wega nĩ kũ make sure wĩ organized atĩ you have all the tools you need. Ti mũtumia ũrĩa wĩkĩraga gĩtũngũrũ, agekĩra gĩtũngũrũ maguta-inĩ, akaigĩrĩra ngasi, akagwatia, akaririkana nanga ndigũtũmanĩte nyanya, akahoria ambe atũmane nyanya. Iga indo ciaku ciothe wega ũtanambĩrĩria wĩra ũcio ũrenda kũruta, nĩgetha ũhũthĩre mathaa maku wega. Ndũrĩ mathaa ũrĩhũthĩra ũkĩbatara gũtiga wĩra, wambe ũgethe kĩrĩa gĩkũriganĩire. Indo ciothe wĩnacio hau. Organization. Kwĩbanga. Ũgatigĩrĩra wĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara ũtananjia ũndũ ũcio ũrenda gwĩka. Ũkahũthĩra mathaa maku wega, tondũ indo iria ciothe ũrabatara wĩnacio handũ hau. Na ndona ũhoro wa kwĩbanga, tondũ ndaririkana hĩndĩ mũtumia wakwa atakoragwo gũkũ Nairobi. Rĩu athomithagia mwena ũngĩ na ndakoragwo Nairobi. Nĩ ndarigagwo nĩkĩ gĩtũmaga cai ndaruga no kinya ũitĩke. Ĩni. Na hĩndĩ ĩrĩa aruga ndũitĩkaga. Ngageria Ndũitĩkaga. Gwĩciria kaĩ athiaga atĩa. Nĩguo ndamenyire nĩ kwaga kwĩbanga, tondũ rĩngĩ nĩ ndĩrathiĩ wona ndaigĩrĩra ngathi kuona TV. Yona kana hĩndĩ ĩyo waigĩrĩra cai ũgĩtherũka rĩ, ũkaririkana anga nĩ ũngĩaruga matumbĩ. Ũgĩcaria matumbĩ ũkaigua cai. Kĩndũ kĩa Cai nĩ waitĩka. Na mũndũ wĩbangaga wega cai wake ndũitĩkaga. Rĩu rĩ, ũndũ ũrĩa ũngĩ wa bata mũno wa kana rĩ, nĩ gũceti time limit. Nĩgetha ndũkae kũhũthĩra mathaa mothe na ũndũ ũmwe na wĩna tũndũ tũngĩ ũbangĩte gwĩka. Ũguo ũka set time limit, ũkauga kaũndũ gaka ngũgeka nuthu ithaa. Thutha wa nuthu ithaa rĩ, nĩgetha hote gwĩka ningĩ kaũndũ kangĩ. Nona? Icio ciĩtagwo tips cia time management. Ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ, it is learning to plan for your time. Aya, na wa gatandatũ rĩ, nĩ gũceti goals. Atĩ niĩ nĩ ngwenda gwĩkinya hĩndĩ na ngorwo njĩkĩte ona. Nĩ kũrĩ long term na short term. Na ndakwĩrire goals tũciĩtaga smart goals. To no nginya ũtuĩke specific. Goal ĩtuĩke measurable, ĩtuĩke attainable kana achievable. Maũndũ macio mothe ũkahota kũmabanga wega. We nĩ atĩa ũrenda gwĩka? Nĩkĩo ũkoraga mũndũ wĩ mũtũrĩre atarĩ kũndũ athiaga tondũ we ndarĩ goals. No na rĩrĩa tũkwambagĩrĩria mwaka, andũ makanjia kuga mwaka ũyũ ũgĩthira ngenda gũkorwo njĩkĩte ona. Nĩ gũceti goals. He kĩndũ kĩa bata mũno mũno mwarimũ Mũcũĩ, gĩtagwo breaks in between. Warĩkia ũndũ ũngĩ, ndũrugĩte ũkũhoria thimũ mathaa mana. Mana. Thutha wa mathaa ma mathaa macio mana, ũtanathiĩ ũndũ-inĩ ũngĩ, amba wĩhe break. Wambe ũhurũke nĩgetha ũ refresh meciria maku mathere na mahurũke, ũhote kwanjia ũndũ ũcio ũngĩ. Na ũndũ wa mũico nĩ kweheria non essentials, maũndũ marĩa mothe matarĩ no mũhaka mekwo, ũkameheria programu-inĩ yaku nĩgetha ndũgatuĩke wa kũhũthĩraga mathaa maku ũru. Rĩu hau nĩho ũhoro ũrĩ, tondũ maũndũ maingĩ Oh, yes. twĩkaga rĩ, Oh, yes. ona timo magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo. Kũndũ kũngĩ ona tũthiaga gũtikoragwo no nginya ũthiĩ. Ona, Gũthiĩ gwaku na kwaga gũthiĩ. Anja nĩ ĩmwe. Ona harĩ mũthuri wanjĩrire atĩrĩrĩ, na nĩ mũndũ wa bata mũno, nĩ mũrĩmi na nĩ athiĩte nginya Israel, nĩ mũndũ mũgĩ. Anjĩrire atĩ tene ũngĩonire mũtumia okĩra ũguo akĩrĩma, no ngagwĩthũa nda tene. No rĩu nĩ wonaga mũndũ na nĩ mwandĩke arũgama ũguo na thimũ, akanjia kwĩrorera WhatsApp na indo iria ingĩ, Ona nĩ wa- icembe rĩ hau. Ona wagera kũnene. Ũyũ nĩ customer watonya haha na arehe mbia gwĩ kambuni. No mũndũ ũrĩa ũragũtungatĩra e thimũ-inĩ. Ĩĩ, na nĩ ũraigua ndeto iria araria ti cia biacara. Ĩtokorwo nĩ biacara rĩ, no agĩkorwo nĩ stock aretia. Yes. Na rĩu mararia, kaũndũ kau ona niĩ hwaĩ gatinanjũka wega ko. No tũgũkĩmenya nĩ atĩa. Ĩ tũtinamĩnyua. Nĩ ũramenya ng'ania aranyuire nginya rĩa mũthia ndĩramũririe etagwo atĩa. Aranjĩrire rĩtwa rĩa mũka. Ũikarĩte mwena ũrĩa wĩ customer, ũrenda kũgũra, no mũndũ ũyũ ndeto iria araria nĩ non-essential. Agĩrĩirwo ahũthĩre mathaa make wega kũu wĩra-inĩ gũtungatĩra customer nĩwe priority. Yes. Priority nĩ customer ũyũ warehe mbia. Nĩgetha kambuni ĩno ĩkũre. Mũndũ ũcio angĩrakara athiĩ, ona tũgĩthiĩ mĩkawa ĩngĩ, ũgakora tũirĩtu tũna tũikarĩte kona-inĩ, tuothe twĩ thimũ-inĩ, ũgaikara, gũtirĩ mũndũ ũrakũria nĩkĩ ũgĩrire. Me harĩa thimũ-inĩ, ona cashier ndarakuona onake, muoi mbia, onake thimũ-inĩ. Ũkarũgama, warũgama ũgĩtua gũthiĩ rĩ, othe ana magateng'era harĩa ũrĩ. Customer, sorry, nikuuzie nini? Ũkamera ikarai thimũ-inĩ, rekei ndore mũkawa ũrĩa andũ mokire kwendia. Maũndũ mangĩ to mũhaka tũmeke. Yes. Kũndũ kũngĩ to mũhaka tũthiĩ. Yes. Nĩ wega ũtaneka ũndũ ũgeciria ũndũ ũcio rĩ, ũkuongerera nakĩ? Mũndũ ũmwe anjĩrire atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ wĩtagwo Daudi Kanja. Yes. Atũraga kũrĩa gwetagwo Voice of Kenya. Daudi Kanja anjĩrire atĩrĩrĩ mũthenya ũmwe, mimi sitahudhuria hizo hafla. Manake nikienda kule siongezi, nisipoenda sipunguzi. Gũthiĩ gwakwa gũtikuongerera value igongona rĩu, na gũtĩra gũtikũnyihia kĩndũ igongona rĩu. You see? Rĩngĩ mũcio nĩ wega gwĩka maũndũ na gĩtũmi kĩamo. Yes. Poor reputation. Gũtirĩ mũndũ wendaga andũ acio maindũra, mũndũ ũtarĩ ũndũ ekaga. Tondũ mũndũ ũcio mũngĩteithania atĩa nake? Mũndũ ũtarĩ ũndũ ekaga mũngĩteithania atĩa? Yes. No nĩ twendaga andũ meka wĩra marutaga nĩgetha ũgetanio na mũndũ ũcio. Tũkenaga atĩa tũkĩ-introduce andũ arĩa meigweta? Yes. Tũcemanĩtie na mũndũ agatũkora handũ. Tũikarĩte thĩ ũguo ngona ndaramenya nũ ũyũ twĩ nake. Kamwĩra, geithia mũtongoria. Yes. Ũyũ nĩwe wĩtagwo Mwangi Kĩũnjũri. Nĩ MP wa kũrĩa Laikipia. Geithia mũtongoria ũyũ. Nĩ ndĩmũiguaga mũthuri ũyũ nĩ mwega mũno, aragia thimo nyingĩ mũno. Ĩkorwo nĩ aindoro gũkĩte kũngomba mbia cia cai. Ona ndũtige na ciana nene ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Kamau rĩ. Yes. Kamau wa Raneti ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ. Nĩũĩ ndagĩtarĩ anjĩrĩirie atarĩ kĩndũ. Yes. Na wĩra wake o harĩa aigĩte harĩa kanjuĩrĩ hao ũkĩhĩa. Nĩ ũgĩcinwo nĩ ũiru. Na ndakuire ngoro. Yes. Akĩruta wĩra. Rĩu ũmũthĩ Naikuru yothe ndĩreciria nĩwe ũthondekaga irio cia ngui iria igũragwo mũno. Beautiful. Na nĩ kwĩrutĩra. Na njamba ĩyo nĩ ĩgũthiĩ haraya. Nĩ kũruta wĩra wake. Mkombozi rĩ, Yes. atwĩrire twĩ nawe rĩrĩa twathiĩte kũndũ gwĩtagwo Ndindirũku. Yes. Kanda ĩhotanĩte mirioni. Erire kanda ĩyo ndũkone mirioni tarĩ kĩndũ kĩnene. Tondũ ũngiuga ndũkũ invest no ũnine mbeca icio na ihinda inini mũno. Yes. No mbeca icio no wambĩrĩrie kaũndũ nacio gagũteithie na gũkũ mbere ũkeraga andũ we wanjĩrĩirie na mirioni wahotanire kwa Inooro. Akiuga niĩ ngĩkona mirioni yakwa ya mbere rĩ, ndarutĩte wĩra mũnene mũno. Twarĩ nawe agĩtwĩra ũguo. Rĩu ũrĩa ingĩkwĩra mũndũ ta ũcio na nĩwe mwene Nice Nĩwe harĩa. na city ng'ima. Hau hetagwo city rĩ. Yes. Na mĩgũnda ĩyo ĩ hau nĩ yake ona nĩ mũrĩmu na nĩ ngũmũcerera. Ũrauga atĩ agĩkĩmũciara aka harĩa mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. No wĩtĩkie mũndũ ũcio arĩte ira. Yes. Arĩ athondekaga mĩbuto. Gũtuma andũ ũguo na carahani. Na njĩraga atĩ mũbuto ona rĩu ũmũthĩ angĩtua gũtuma. Yes. Ti andũ aingĩ thĩinĩ wa Kenya mangĩrĩkia mũbuto mbere yake. Na nĩ mũbuto ũtarĩ gakanya. Nĩwona nĩ wĩra wa mũndũ. Ndangĩtuma mĩbuto harĩa rĩ, onake ndangĩona mathaa. Mũtũrĩre waku ũdipendaga na ũrĩa ũhũthĩrĩte mathaa maku. Yes. Wona mũndũ ũtarehe gĩa kũrĩa, mũndũ ũcio ndanahũthĩra mathaa make wega mbere ya ahũtĩte. Nĩguo, Tondũ mũndũ wothe wĩkĩraga kĩo wĩra-inĩ wake, Ngai ndangĩreka hũte. Nĩ No ma. Ngai atuĩkire ti mwĩhokeku. Yes. Mũndũ wothe, ona andũ arĩa aiguaga maugaga atĩ niĩ Ngai ndekire ndekire, mũndũ ũcio na ũndũ ũngĩ angĩka eyonere gĩa kũrĩa. No nĩ ũgũkora mũndũ ũregete kũruta wĩra, ahoyage gĩa kũrĩa. In fact, ona andũ aingĩ arĩa wonaga makĩhoya rĩ, nĩ kũrega kũruta wĩra. Ona arĩa makoragwo taũni makĩhoya, hatirĩ gĩtũmi, nĩ kwaga kũruta wĩra. Tarĩu nona namba ĩyo ndĩmaheaga, 0112 956156. Namba ĩyo andũ arĩa mahũragĩra makĩhoya mbeca nĩ aingĩ mũno, na ngwenda kwĩrwo na arĩa marenda gũtũma rĩu, niĩ ndirĩ mũndũ mũkĩgu, ndirĩ na mbeca ingĩhota kũhe andũ itoĩ. Ingĩtuĩka ndĩ na mbeca cia kũhe andũ itoĩ rĩ, arĩa njũĩ ndĩkĩmahete cigana? Ndũngĩhota, mwarimũ mũcũĩ, atĩ mũndũ agakwĩra, ĩ rĩu niĩ tongĩ ũranjĩraga atĩ ndĩmũhe mbeca ngagũra ikũnia rĩa ngwacĩ endagie, rĩrĩa mbeca icio angeka atĩ nĩ ageka atĩa, wamũira thĩnia niĩ na tũtiũyaine rĩ, arĩa moyaine makinyanĩtie ha nao akĩrĩa indora ũrathondeka wĩ mũkĩgu, ahũthagĩre njĩra icio gũkonia andũ mbia. Na ũkĩrĩ mũkũrinũ ũkũka. Ĩ, na ndirĩ mũkũrinũ mũkĩgu. Kĩrĩamba gĩkĩ ndiohete thĩinĩ wa mũtwe, njohete mũtwe igũrũ, hakiri ciakwa no iraruta wĩra na ndirĩ mũrakaru. Mwathani arogoca. Rĩu hau nĩho, by the way rĩ, mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, Bwana wa upendo nĩ akũgeithia e kũrĩa na ikuru. Kũrĩ andũ angĩ monekaga ĩ ũgakua mũndũ na njĩra ona no akwĩre rĩu we no ũrĩ mũkũrinũ na nĩ wakĩnyima mbia. Ah, ndimakaga niĩ, ĩĩ atĩ naugaga wĩ wa Ngai na ndakũhoya merĩ ma kũrĩa ndũngĩhe, itakĩrĩ mbeca ngũmũthũkũmagĩra niĩ. Mũndũ nĩ arute wĩra na moko make nĩgetha agĩe na indo. Ndakwĩrire njĩra ya gũtonga nĩ njĩra igĩrĩ. Njĩra cia gũtonga nĩ igĩrĩ iria Ngai aigĩte. Ũkorwo wĩ kĩndũ wendagia kana services ũheanaga ũkarĩhwo. Ta rĩu ithuĩ gũkũ twĩ nawe, tũraheana services. Nĩ motungata. Nĩ tũkũrĩhwo. He mũndũ ũratũthikĩrĩria handũ akĩendia kĩndũ. Mũndũ ũcio nĩ egũtonga narua. No gũtirĩ kũndũ mũndũ, ndirĩ ndaigua mũndũ watuĩkire beggar agĩtonga. Beggars never get rich. Tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũkaheo mbia cia kũigana. Ona harĩ Andũ acio mathiaga makĩhoyaga atĩ ũmũthĩ he gĩa kũrĩa, ĩĩ niĩ korwo ndona kĩ, ona gũkĩrĩ kanda ingĩ cikaraga gĩcagi, atũraga mbũrĩmaga mũrũ wa nyina mũtwe nĩguo atongeire Nairobi, ĩĩ ndagatũteithia, etagwo mũteithie na kĩne na moko merĩ na hakiri. Githĩ tiambĩrĩria kaũndũ gake kanini gakũre atonge? Ũguo nĩguo Ngai ekaga. No ndũkanaikare hau, andũ arĩa maikaraga gĩcagi, ĩĩ ng'ania njiguaga ona ikaraga runda, ĩĩ gũkũ nĩ atũtiganĩirie. Ũrenda agũteithie nakĩ? Ndũthũkũme indo ciaku, ũkamuonagio nawe wĩna indo ciaku, ũtarakiuga nĩ kũheo hairwo na nĩ gũthũkũma onake athũkũmire. Onawe thũkũma, hũthĩra mathaa maku wega kwa mũgũnda. Ruta wĩra. Handa mbegũ. Ũkaumĩra kũu na ikũnia rĩaku wendie. Hũthĩra mathaa maku wega.